Shikilia Roiro Eke mwaho to wenyue Aimotana ya Spencer Roiro Mati ni daramo igua wega Anoe ginya ando wa muthonu wa mego Kwa itheti guo Maigu oria tororagia neguo Roiro Roiro Muri andu akenu Nina nini ndoka kunyitira Martin Janet Tondu turutaga wira nake kuria Kameme TV na nindikire haria kianda Ni ndamurehire kuria kigoco-ini na hau ndaugaga akinya njoro-ini ya kothi hau ni arugaga na ndauga ni nguka kumunyitirira na makiria nginya njemanie na inyue tondu muri athikiriria Kameme ithe tiguo imutiraigua tugitangatha twina team master ni turamutwara wega caini uroka wega tuongongerera macani kana iria uri andu amwe man Amunyite kuroria TV kogo na turamutwara wega nikwenda kwaria maingi tondu ageni ni aingi ni no kiho gya kwa nengera Martin ngayenda rucio tucamane ithaa ria thaa 4 nigetha tunyue cai kabisa. Thank you so much. Asante sana Baby Tops. Thank you Baby Tops na nitoke na muno na Baby Top na kiria na rogama na Martin Janet na sirige gemwe 50,000 Kenya shilling. Happy makofi ya Baby Tops in the house. Asante sana Baby Tops. Na Baby Tops umeni arenda kame yao Korino. Tondu akorino matire guoya no igua uria yaragie koguo ndiri guoya. Oh yes. Na no tuthite wega na no akiona maundu ni macenjia. Itanarehe atongoria ria twinao. DJ na Joe mejitayarisha. Kwena aini aingi muno ni ndona Joyce wa mama guku, ni ndona mundu gwitwo Wanjasari guku, ni ndona nyoko ya Jerry guku, ni ndona Pastor Milka guku na Garuya Junior. Na Garuya Junior tafadhali. Oh yes. Sofika wa Viviana ni ndamwona guku, Pastor Degwa Bull onake guku. Tafadhali itanarehe atongoria ria twinao tafadhali na gitio kinene muno. Ni tugutigitie kambuni imwe etagwo Tamia. Wako wapi? Kama Tamia muko hapa karibu. Asante Tamia. Tamia ngai amwende amweke ate raini ya nyuethere. DJ Jex kama uko sawa. Tafadhali kama uko tayari tafadhali. Moeda que dia,
Kumena umene ona wamena utie moyo kare uine watekire watiro mira wakuno kwa ibiaro na jesi mama na maitu ona magokalia umera gatera ndore igwa gikuyu ikore kwenda na wika yore kwenda yeye wasetia wamenya maisha ni maku yeye wasetia wamenya maisha ni maku Makotigana na moyo kagese mukambo ikoje tarere ho tuanire sira kamenya waganu nekirore komatine mukamenya waganu nekirore komatine ndi matinde ne wito irode no kinya tugadie modikula mwaganu toya tutire sira iga pebihe pure kora komatine nokora ne koanyi wa kinyori ke murambo imakoro de wakuri ke nyekikana toye Nanyenda karege ne mundu muge neke gituma kamutamenera gitondo ndari kindu akamutiganiria atakomenya maisha matige muhene no gukere ikoreme tagarwanitio na mwena yungi gigitana ndumo Nikiondo kiria njiregite kuona ndikariganirwo kundu twatwarite ndumo muthigari ugo ni marwa macakeki mokite mamerutĩire rwĩmbo kerucikena hau no ndamenyeire sinari ngaire tugana ngaindani manakaria kũhaica na kĩgwati kanene no yagũtonya kwateka terera bishopu pendo mwache isiye mukana nĩnjiro gatere arĩa jamii njamba yakwe Yekena yakune kuana kebeleka
kinene muno tondu twina ageni matucerera ni ndiramenya ngari ya Junior ndari araina Sofinga wa Viviana ndari araina na gitio kinene muno ndirenda kurehe Senator Mara nigetha oke aturehere ageni aria makorwo magikinya muthenya wa umuthi. Wapi makofi ya Senator Mara? Wapi makofi kwa Yesu? Wapi makofi ya Wakabura Joseph wewe? Okera. Wapi kelele ya Wakabura? Haleluya. Asante sana DJ, tumeshukuru sana. Mungu akubariki. Shikahoroshe ni mwega muno DJ na no tuthite wega muno na no tukwinire ni aini aitu othe kajim na maundu mothe ni meguthii wega. Negera ciko kambe gatugeithie. Tondu rucio ni gwa thukuru ithe twega tuinire kifungo kimwe. Tondu rucio ni gwa thukuru. DJ twende kazi tafadhali. DJ. Kifungo kimwe peke yake. Thank you
so much Kajim. Na leo nagetio kinene muno. Niguo na niwona ati one and only. Yes. Jaba ito jaba ya Kirima. Bwana Mutha Mutumo wa Ngai nake ndeingira wapi kelele ya Moses Kuria in the house. Odoria toye. Yes. Moses Kuria honorable. Auma koria mwena wa Dubai. Niguo. Na gitio kira omwe witu. Yes. Ogwetwo Martin wa Janet. Niguo. Wapi makofi ya Moses Kuria. Asante. Na riu ngenda kumworeria na rugere yaragio ku mundu wa Ngai no ndimworerie kitogo no tondu na ngenda ananyita wega na kendige nayo. Na kadhabe tigana nayo thaici. Oh yes, twende kazi. Ndirenda na gitio kinene muno. Arugamiria nene a Spencer Premium metigire guka haha na Adama Mobile Spares. Arugamiria nene muno a Zitech University na nijue kama wa the Ambulance Limited eguku nacio the mena kiheo kia Martin ageni othe a Martin aria tugukite go support Martin. Yes. Othe rutu kwa bata haha iguru na ageni othe na arugamiria nene a Solar Pins na agimetagwo a Great Mwanzo arugamiria nene a Zuri Farms na Gikoba Pure. Tafadhali ageni othe a Martin aria megukite haha na gitio kinene muno. Ndirona mundu gwitwo Shiro ndari araina, ndirona Linus ndari araina, ndirona Pastor Milka Jabi ndari araina, ndirona Soviga wa Viviana ndari araina. Naona tuwa ya pesa no nginya toka tuiniro ni Joyce wa mama. Oh yes. Na mundu gwitwo Wanja Asale. Na ndirona wa only gadai to etagwo Baby Tops na kani ya Kenya. Tafadhali na gitio kinene muno arugamiria ciothe ndeta haha na gitio kinene muno. Ndiramenya mena kiheo kia Martin, ndiramenya mena kiheo kia Martin. Yes. Tafadhali arugamiria nene Spencer arugamiria nene a Dhahabu Land Limited. na uririkane ne tugire ati nigetha wigwatire rwimbo ati gwaku ndikauma urahinya *811*49. Senator Wimbo akikuja tafadhali Tupe ya Garoia Junior hapo. Tupatie ya Garoia Junior hapo. Garoia Junior no nginya Garoia pale kazi. Garoia Junior. Thank you Garoia Junior, thank you very much. na leo na gitio kinene muno. Wapi makofi ya Senator Mara. Asante sana ndugu yangu na rafiki yangu Kajim. Adwaro ilo muriega rigi. Where is my brother Martin? Asante sana na pongezi kwako na bibi yako. Ni uhoro wa bata muno Ngai akuhete kioneki na ukahota gukionjorithia na ugakinya haha. Kionjorithie giki kia rwimbo ona hamwe na rori iria niguo uhote kuhutia injiri na tungigoka na ithuĩ tukenda kuhutia iria tuhutagia oya tuteithio na ithuĩ na tondu mathaa nĩ mathiĩte mũno na twĩna ageni aingĩ mũno niona ndikwaria kĩrĩa ngwĩka nguoya mweke ũyũ mlima ate kĩrĩma gĩtigake atĩa mũrĩma ũrĩ oho watu wasikuza nini. Asante inyuĩ mũrĩma na tũhandi tũrekinya tuge atĩrĩrĩ wathiĩ guo gũgũthiĩ-rĩ kuba ndereba. Haya basi nĩ ũndũ wa mathaa-rĩ twĩna ageni aingĩ na bata mũno
umuthe hwaino umuthe na tukatwehinyihitie muno tondu twatinda kundu kuingi muno thiini wa matura maitu ma Nairobi na Kenya. No haha twina ageni a bata muno na twina umwe wari gavana witu guku gwitu na niwe ngwenda atwetire muthuri uria tukite nake wa gitio muno, muthuri turenda kuruta wira nake thiini wa guku gwitu Kenya ni undu wa kumurongoreria aikarire giti kingi kira muiga giki atia itha tiguo koguo monjetekerie ni monjoe na ndikwaria makiria njetekerie ni ndimwetire mundu gwetwo baba yao uria wari gavana witu guku Kiambu matuko mathiete no akire oho mundu gwetwo gavana please. Hayuko mara yuko hayuko. Asante sana. Haya toro iru tukaitharia ciana na Ngai Morio na mwathani nani mwathani no ajigete wega ndaugire na twahenio Ngai kweli Ngai ngui kwa cinyingi gukira na tweciragia Ngai twarutire wĩra tũkĩrutĩra mũndũ wĩra Ngai mahacũra makĩhenio mama mboga nĩ ũcio akĩhenio andũ a bodaboda makĩhenio andũ a kanitha othe mabishopu na mapasta makĩhenio arimũ othe makĩhenio na mũndũ ũcio rĩ rĩa mũico Ngai oria witu aratigarite thirikari-inĩ ũraria no rũme atakũnjĩte mũkiha Gachagua Ngai akauga nĩ akũmũinũkia Ngai angĩrohia ndagĩcũnga Ngai ngui ti nyingĩ Ngai ĩyo nĩ ĩmwe tondũ rĩrĩ ahota atĩa tũmũrutĩre wĩra ũcio wothe kaĩ atarĩ ngatho tiguo no nake tũraugire kĩndũ kĩmwe ucio mujadala marenda gutwara bunge matwara mujadala ucio na warame mwana wa Gachagua rucio rurungi matongoretio ni ajumbe a Kalonzo magatwara mujadala wa kuinukia Ruto nake inuke nĩtwaiguithania gũtirĩ hĩndĩ Gachagua kuinuka wika naguo twamathurire tigiti ũmwe marĩ erĩ na makainuka marĩ erĩ oguo Gachagua nĩarainuka nake Ruto no mwaka ino nĩtwaiguithania na tũtikagũagũe mũjumbe wothe wĩ mwena ũcio wa kũingata Gachagua Ngai rũcinĩ tene nake tũmenyage ũcio acio othe nĩmainũkĩte naguo othe mĩkĩ mũthenya ũngĩ marathire marahũra biru ĩrĩa ya kuongerera maica gũtũnyarira maheo tũbeca ũguo Ngai matuĩkire ta hiki atĩ maheo tũbeca ũguo mageka ũrĩa marĩka kaĩ matuire mbunge tarĩ koinange atĩ ũguo kũu ũguo magategagĩrwo kũu makaheo tũbeca ũguo maratũconorithia nĩkĩ ajumbe a Kiambu nĩtwaiguithania ajumbe othe a Kiambu twĩhotore hĩndĩ yũkĩte 2027 othe nĩkĩ mainũke nĩguo nĩmatũconorithia nĩguo na ndĩmwĩre kĩndũ kĩmwe ithuĩ tũtikũgũagũa nĩtwaiguithania gũtirĩ mũndũ ũmwe nyina ũrĩa ũngĩ nĩguo na Ruto ndageciragia nĩwe nyina witũ nĩguo twamũrutĩire wĩra agĩcoka agĩtũtharau rĩu aragia na gĩthũri atĩte nĩguo no Gen Z itirakĩmuonirie Ngai anake nĩndamũrutĩra ngũbia anake aitũ nĩndamũrutĩra ngũbia anake arũirũ nĩndamũrutĩra ngũbia nĩguo noguo arageragia kuga atĩ nĩ kũrĩhwo marĩhirwo macio nĩ maheni gũtirĩ andũ marĩhirwo nĩguo inyuĩ nĩmuonire mbere andũ makĩrĩhwo gũkũ rĩu mũmenye kĩndũ kĩmwe oire thirikari tũkĩmũhe na gĩtĩo na ngoro njega na gũtirĩ kĩndũ atũheire hĩndĩ yathire harĩa njĩria mwĩtĩo na kũhenia andũ rĩ
Ngai yake rakario nĩ thirikari yake. Gĩthĩrani kĩu gĩothe ũrona atĩ mara nĩ maraiya kinya airport. Can you imagine? Haiya. Airport atĩ nĩ marenda kũiya. Atĩ na kambuni ĩtagwo Adani. Nĩ wacio nĩ mendaga kwendia KICC. Nĩguo? Tũmaugĩre mbu. Tũmaugĩre mbu. Tũtirĩ tuona thirikari ta ĩyo nĩguo? Na rekei ndĩmwĩre. Arĩa mũranyona ngathĩti-inĩ nakũ. Tũgĩthiĩ na Kalonzo nĩ ũndũ wake. Niĩ ndarĩ thirikari-inĩ ya Kibaki. The assistant minister. Na Kalonzo ũyũ arĩ vice president. Hĩndĩ ya Kibaki athurirwo. Kwanjĩrĩria kũgĩa na rugarĩ Gĩthĩna. Kalonzo nĩwe wokire makĩnyita thirikari magĩtongoria nake. Hĩndĩ ya tũrona Ruto ũrĩa arethumbũra rĩ. No rimũ ũcio arehete rĩ. Ithuothe tũreciria ko Kalonzo nĩ oke. No amundie thirikari ũrĩa yathanagwo. Nĩ twanyitana. Na nĩkĩo mũratuona Kalonzo ateire Kibaki makĩruta wĩra wega mũno. Gũkĩgĩa na free education ndĩarĩ kuo mbere nĩguo. Nĩ mũĩ Kalonzo nĩ mũthoni witũ. Twamwĩce nĩ athoni aitũ. Nĩ mũtione witũ. Nĩ mũkwenda ndĩmũkaribisha amũgeithie. Nĩ mũkaribisha Kalonzo Musyoka. Tukaribisha Kalonzo Musyoka. Steven Kalonzo. Steven Kalonzo Musyoka. Steven Kalonzo Musyoka. Na Eugene Wamalwa. Eugene Wamalwa. It's DJ Sizzle. DJ Jinx. Asanteni. Ay. Hata Mungu amefungua mbingu. Tumshangilie Mungu kwa sababu ya mvua. Wega na nondo amuonakia. It's DJ Sizzle.